Andũ marenda kwĩhahamĩra mũgũnda ũrĩa kanitha ũyũ ũkoragwo ũkomeire. Kũrerĩkana atĩ rĩrĩ ti rĩa mbere kuona atĩ itang'a oro hamwe na andũ me gatũ bũrũri-inĩ nĩ monekanĩte kuonania nyota ya kwenda mũgũnda ũyũ. Rĩu anyiti itemi oro hamwe na akũrinũ arĩa matungataga kanitha-inĩ ũcio magĩkwĩra atĩ njama ya ũici wa mũgũnda ũyũ ĩratabanio kumanagia na maũndũ matiganĩte. Rĩu nĩ morĩtie President William Ruto etĩkĩre kũingĩrĩra oro hamwe na ũrũgamĩrĩri wa thirikari ya kaunti ya Nakuru. Kũrokire gĩthagathago mũgũnda-inĩ wa thamia mbara cia mwaka wa 2007 na mwaka wa 2008 mwena wa Sharon Mawingu Olkalou thutha wa kanitha ũmwe ũkoretwo mũgũnda-inĩ ũcio kũmomorwo nĩ nyanake. Niko hapa katika shamba la Shalom ambalo tulikuwa tumenunua kama IDP. Kanitha ũcio ũrathomagwo nĩ akũrinũ na wakirwo thutha wa ethari ngũĩ acio gũthamĩrio mũgũnda-inĩ ũcio wa ĩka 169. Kama hapa hatutatoshea kurudi zote ama kupasuana haka kashamba kadogo kadogo haiwezi toshea. Tukapea mamlaka uwezo Mr. Chairman Peter Kariuki ili aweze kuuza hili shamba na kila mtu apate kitu yake kwa mfuko, afanye jambo lingine, kwa sababu lile na makusudi iliyofanya tununue hapa tulishaitimiza. Andũ 65 nĩo matonire mĩgũnda mwena wa Yũmĩrĩria Laikipia kũrĩa thirikari yagũrĩire ethari ngũĩ acio mĩgũnda ĩka igĩrĩ na kuotoro mũndũ thutha wa kuona ethari ngũĩ acio othe matingĩiganire mũgũnda-inĩ ũcio wa Sharon Mawingu. Na tayari hii shamba vile mnavyotuona hapa imeuzwa tayari, lakini kumekuwa na kundi kidogo kidogo ambaye wanapinga, na siku ya leo kama wana Livai tumeamua kuja na kutoa kanisa letu kwa sababu serikali ilitubariki na mashamba na tumepeleka hii shamba huko upande wa Yũmĩrĩrie. Andũ acio nĩo mareganĩte na wendia wa mũgũnda ũcio o nginyagia magũrĩrwo mũgũnda o ta arunao na kwaga ũguo magaĩrwo mũgũnda kũu Mawingu. Ngucanio icio nĩ icũngĩrĩirie atongoria a wathani kuma Nyandarua Central gũthamio na kahinda-inĩ kau maabitha a thirikari nĩ mekinyĩtio mwena ũcio nĩguo kwaranĩria na ethari ngũĩ acio nĩguo mamenye kĩhonia kĩa ndeto ĩyo. Kuna wale ambao wamejitenga wanasema ya kwamba shamba lisiuzwe. Tunauliza serikali, hii shamba tutagaiwa miguu ngapi kwa ngapi? Hata kama tuseme ni kaburi ndio tutagaiwa hapa. Andũ-inĩ ha Mũthingi TV, niĩ njĩtagwo Ng'endo wa Njogu. Ng'endo wa Njogu, thengio mũno nĩ ũndũ wa riboti ĩyo na nĩ ũgũtũtwara kahinda-inĩ gaitũ ga kerĩ ga gũikĩria. Ndũgetĩkĩre gũthira mĩtambo nĩ amu tũgĩcokereria tũracokereria na riboti makĩria. Gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV.